mundu akoya ratiri agathukia endagie miligram 800 ati ni kilo imwe we ukagura ni kilo imwe ona nyama mundu agathukia ratiri giko kiu mundu ucio ndaritie giko kiu giki ni maheni uguo maheni ri mekanwa-ini na mecieko-ini mundu wothe wikaga undu agathukia uria guo mundu ucio ni muhenania na ratiri ni nyingi muno thoge eni akiria henania ona nyama-ini kuri mundu kaingi agithima nyama ri ndangĩigĩrĩra hatarĩ ihiga yani yambe balance haha ihiga kwamba wona wamwĩra nĩ kilo ri amba kũigĩrĩra ihiga rĩa kilo mwena ũyũ nĩgetha ĩkĩre nyama no ndũngĩamba kũmĩona balancete rĩu nĩ gũkĩrĩ na maheni yona andũ arĩa mendagia iria mekĩraga maĩ atanagĩkũhenia na kanua no nĩ akagĩko kĩa maheni tondũ ekĩra iria maĩ nĩkĩ nĩgetha rĩingĩhe arega kũigania rĩrĩa akamire ng'ombe-inĩ ni maheni mundu kuhenagia nginya nduka-ini mwarimu mucwe akandika bei ya kindu no nio wambage-ini hanini ni akwiraga kenge gutiniria igana ri no ngiakwiraga nginya ati ona ndagurite uguo ako ndagurite uguo ri arendia hathara niki mimi sio wasiojiweza kwa nini anidangai aende hasara ndio aniuzie yes you see mundu kuragwo na ndigurite uguo ndakwenderio no reitagurite nigetha ki already how umenyaga ucio ni muhenania tondu githondekete ndungiiga nduka wendagia indo raithi gukira uria ugurire ni maheni yes ni undu ucio ri maheni mecieko-ini na maheni me mĩario-ini undu uria ungi wa maheni mwarimu mucwe ndakwira maheni marehaga negative emotions undu uria ungi mũru muno wa maheni ni ati maheni matumaga mundu agie na low self esteem self esteem ri ne haria mundu eigaga muturire-ini yes haria weigaga ukeruta ho iguru ugetwara thi tondu wa maheni mau maheni matingihe mundu high self esteem yes maheaga mundu low self esteem mundu ucio henanagia undu uria ungiri andu acio mahenanagia ni mari kindu twitaga identity crisis uguo ni kuga mundu ni arigagwo ekwiiga haswa hakwa ni hakwa ni ndi muhonokie kana ndire muhonoki ona ndemenyaga ndi muthurie kana ndio mundurume tondu muthuri ni mundu wi guthurania maundu mundurume no eke undu wothe no muthuri ni mundu wina hakiri cia kwamba guthuthuria undu uria arenda gwika niketagwo muthuri no mundurume na kou no eke kiundu o giothe utiganu wa muthuri na mundurume mwarimu mucio yes mundu uyu ni mundu utemenyaga wega akoragwo eha no twitaga identity crisis ndakuria stress ni mithemba iri he muthemba mwega wa stress witagwo eustress yes no muthemba muru wa stress witagwo distress yes riu maheni maturagia mundu na distress uturaga na ga stress kau tondu ni uraigua ingimenywo ni henanirie no ga stress kau ingimenywo mohoro ucio njerie ni wa maheni na andu mahenanagia nginya kambuni ni mundu akabutwo wira nie ne njui mundu atwarutaga wira nake agitwira ithe ni akuite na tukimuhothera muno agithie mathiko kwao na andu acio menye nginya neighbor akua atwikaga ni ithe riu ni athiete kwao na tukamuhothera mbia ta 40,000 na agathie kwao mathiko maithe ithe agiuka wira-ini mundu wa mbere uria wamuonire ambire kura muthuri uria rathire guthikwo ni murio ku ne haria kihiko-ini kiga ni ahingũrĩrwo tonye wabici atuhe ũhoro muthuri agiuka agitonya wabici akiuga ndoka kuona mũrũ wakwa wĩtagwo ng'ania niwe woka kuona we ni weũ nini ni ithe atakĩrĩrĩa mbere njũkĩte gũkũ ngĩũkĩte rĩngĩ nini ni baba wao na nĩ mũmũhotheire nĩ tũmũhotheire agathike ithe reke ngwĩre mũndũ ũcio agĩkĩhũrĩrwo thimũ akĩrwo we nĩ ũrakinyire gĩcagi mathiko mahana atĩa gũkũ andũ marĩrĩte mũno mathiko matikĩrĩo ma rũciũ nĩ ma rũciũ ũroigire nĩ mau nĩ mababa mũnjiari ũyũ wĩtanagio nake rĩtwa rĩrĩ mũcwe nĩwe ũhurũkĩte kĩaria nake haha akĩneo gathimũ ithe akĩmwĩra ng'ania atĩ wĩ gĩcagi mathiko makwa niĩ ũkanjũraga ndĩ muoyo
ngĩũka gĩcagi kĩu tigagũkore mũciari akĩheo tigiti hau nĩ secretary kĩroke ngoe tigiti wakiuga ndũkĩrĩ na wagũgĩcoka mũciĩ mwarimũ ũcio ndacokire cukuru ĩyo ũrĩa wacoka na thĩna tondũ wa maheni marĩa henanĩtie maheni gũtirĩ hĩndĩ mangĩkũhe kĩndũ kĩega nĩguo tweranire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega kĩmwe ũguo gĩciaragwo nĩ maheni. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ndĩrakorire rĩ nĩ atĩ maheni nĩ marehaga nginya kĩndũ gĩtagwo rejection. Mwarimũ mũcio warĩkia kũhenia arata aku othe rĩ nĩ gũkũrĩra andũ makũragĩra, nĩ gũkwamũka andũ makwamũkaga, gũtirĩ mũndũ ũrakwĩhoka. He mũrata ũmwe witũ warĩ mũcori ũũ atĩ nĩ angĩakwĩrire niĩ ndirĩ ona nduru no na ndathiĩ ũguo ngĩcoka ũũ rĩ gũka na 100. Yes. Na nĩma nĩ egũka nacio ahenetie andũ ithe nĩ mũrwaru nyina nĩ mũrwaru mwane thibitarĩ mũka nĩ gũthĩnjwo nginya kainũka na 100 rĩu ekwendaga. Hagĩkinyire handũ andũ makĩmũmenya. Niĩ mũthenya ũmwe nĩ ngũririkana twacemanirie nake ngĩtua ndinamuona ngĩmũhĩtũka to no ndamenyire anyona ekũndũgamia na no ekũhenia ngĩmũhĩtũka tuge nĩ akoretwo anyona. Yes. Na tondũ magũrũ na ndĩna ngari rĩ itathiĩte mũno akĩhũrĩra thimũ kĩnjĩra mũrũ wa baba ndĩna bata mũno nawe ndĩna bata mũno nawe reke rũgama hau reke haice ngari ngũkinyĩre ngĩmwĩra acha ndĩna ihenya mũno mũrũ wa ndingĩhota kũrũgama reke tũtwarie na thimũ. Yes. Na ndakwĩra rũrĩmĩ rwa mũndũ ũcio ndũngĩarwĩtigithirie akwendagĩria kĩndũ ũtarona ũkagũra ũkanjia kũvisualize kuona ũrĩa kĩhana. Finally mũthuri ũcio aumanie na kwĩruta muoyo ahenetie arata ake othe na andũ ao othe aumanie na kwĩruta muoyo. Ũguo nĩguo maheni mahuana. Gũtirĩ mũndũ ũrenda gwĩtanio nake mwega kana mũru. Rejection. Maheni nĩ marehaga matũmaga mũndũ atuĩke kĩndũ twĩtaga social misfit. Social ũkaonaga gũtirĩ mũndũ ũrenda kwĩtania nawe ona we mwene ũgetua kĩmene gatagata-inĩ ka andũ nĩ ũndũ wa maheni. Na twĩra na maheni nĩ maita merĩ ma ciĩko na ma mĩario. Ũndũ ũrĩa ũngĩ maheni moragaga wĩhokeku. Andũ marĩkia kũmenya wĩ mũhenania gũtirĩ mũndũ ũngĩkwĩhoka akĩenda ki tondũ na ndaramenya rĩrĩa ũraria ma na rĩrĩa ũraria ũgakĩmenywo na kĩ rĩrĩa coreire. Na nĩ ũgwati mũno mwarimũ mũcio mũndũ gũtuĩka wa maheni atĩ nginya arata aku amera nĩ ũrenda kũmona mũndũ ũyũragia rĩu ningĩ arenda kũhenia atĩa. Ũguo nĩguo maheni memoru. Mau nĩ maciaro ma maheni. O mũndũ nĩ emenyerere maheni. Ũndũ ũrĩa ũngĩ mwarimũ mũcio nĩ ndĩrakorire atĩ maheni nĩ marĩ ndariri. He hĩndĩ ũngĩrora mũndũ tu ũguo menye mũndũ nĩ gũkũhenia arakũhenia. Yes. Kũmũrora ũguo tu ũmenye huyo ananidanganya. Wa mbere mũkũhenia ndenda gũkorora maitho kwa maitho tondũ nĩ arona na njĩra ĩngĩ ta kũrĩ kĩũndũ kĩngĩ kũmenyithia nĩ arakũhenia. Avoidaga ũrĩa mũtangĩrona na maitho hĩndĩ ĩyo arakũhenia. Eye contact hatirĩ. Oh yes. Kameherera biũ. No kaĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ rĩngĩ hihi ndiũ kana maũndũ maya ũraria nĩ marahutia mũkenya tondũ akenya mahenanirie nginya matirĩ thoni ona thoni igĩthira. Ona ngandio kana ndũauga anga thoni cia mũndũrũme ikoragwo igoti kana kĩndũ ta kĩu. Ndareke ngwĩre ũngĩrora wega mũndũ agĩkũhenia ũmũrorete wega kini rĩu ũguo nĩ kuona akĩgeria kweheria maitho mũtige kũrorana mũno. Ona tiga nĩ atangĩkwĩra no akwĩre nawe tiga ũkĩndora mũno ũguo thĩinĩ wa maitho. Nĩ kaũndũ Ngai ekĩrire gagũtũmaga mũndũ ũkũhenania amenywo mũndũ ũyũ ti marĩu araria. Yes. Ũndũ ũrĩa ũngĩ mwarimũ mũcio andũ aya mahenanagia aingĩ nĩ ũkũmuona nginya nervous agĩka iria twĩtaga fidgeting. Yani nĩ ũrona nĩ taranogora twara nĩ tarenogora nĩ tarauma mĩeũ tondũ tũu tuothe nĩ twa mũndũ ũrahenania. Mũndũ ũraria ma ndarĩ mathĩna mau ma nervousness. Ona nĩ ũkuona mũndũ ũcio agĩ cross magũrũ moko aikara kĩhĩngĩcithanagia mara nĩ mara nĩ nakũ tiga andũ arĩa makĩrĩ nervous generally. Na rĩu ningĩ rĩ nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga micro expressions kana flash emotions. Nĩ ũkuona mũndũ agĩka tondũ tũu tuothe ndakwĩra hĩndĩ ĩyo arakũhenia ndangĩhota gũkũhe ũhoro ũcio ahorerete wega toguo horerete ũgĩthikĩrĩria tondũ arenda gũsupportwo nĩ emotions
nigetha maheni maria moimire ni support aretha ni mwiri wake very good niguo ukumutindika niguo mwiri wake tondu undu ni ko force arau force gwika uria atari guo kihoto riu ni arageria gwetha support na tundu tuu ni tundu twa gukuhingisha nigetha utige kumurora muno wirorere moko mau uria arahingicania maguru akirikio guo akuhenie na imwe cia flash icio ri yes nigo smile ukonaga hari smile irarehu no ni fake ona ageria gwiciria arasmairira kiungi kiaga akiri mundu uratheka atari kiria kiramuthekia nigetha akwana eni akiri gwetha gukinya akiri njira ya gukinya kuria arenda guthii na riu ningiri ona ni kuria indo ingi twitaga rehearsed gestures yes yani kaundu areka na gagacokera ringi na ringi tondu kaundu kau ni egukarihaacite tondu ndui ni ekugite ndakora mucio na hau gucomoka na kibau ndakora mucio na hau guma na kibau kende mukore wena ni orageria guthikiriria kwa makini uigue ni kiurero riu mundu ucio no nginya kore na tundu areka nigetha twagukuhenereria na twaguku distract nigetha utige gwiciria muno na guthikiriria keenly tondu acaragia o kaundu kanini tu kana kangituma uingire mutego-ini undu uria ungi ni atiriri maheni masaundaga ringi very convincing no ni wega ringi ukeyuria tondu tugaga when the deal is so good think twice yes ona he andu rakorio mundu wendagia nguo cia mitumba ciandikitwo think twice second clothes second hand clothes yes think twice second hand clothes eto no agirwa ne kwiyuria nigetha ngore nguo na ya mutumba ri kweli biyo ni itangia 40 nguo jeru dikire nguo de wa mbere you see think twice when the deal is so good think twice thimu ino ri yakwa ri yumaga 7,000 no ni ndirakwenderia na 1,000 wicirie keri utana migura ndugakone kuhenio urahenio ona mundu no ekire kiremba nigetha henanie definitely ona kara ya muhunjia yes gukira hunjia ingi muno tui na ndangikwira kanitha wakwa ni uyu acirika akwa ni ciro wagocona mucwe ndangikwira uguo no ni bishop tucietaga bishop cia briefcase ni kuri andu tacio ni tondu hau ari ni ho bishop wake uri na ne marutaga magongona muno na makarihia goro you see ne wera koguo tare ungiona mukurino kana mundu wa nguo ndaihu na njire Ngai anenehe ndecirie niki ugicirie niki agikwira Ngai anenehe kawe utekwendaga anenehe Ngai anenehe ndiri hindi yoka injuru tondu akirio Ngai kuneneha thina ni uria gukwira thutha ucio ni uria ndanyita riu thutha wa kuga Ngai anenehe uria gukwira thutha ucio niguo wina thina riu ikare wetereire gukwira ati ungi anjire mwathani agocwo ndore riu ni ati ungi yes weterere uguo ungi gukwira yes nigetha ngikuhenia ri kohetwo hakiri ciake ndeto ici turaria haha kiri kwira mu Kenya emenyerere ahenania ni maingihite riu muno gukira mbere etwikite kothi mundu hingaga nyumba uguo akoimagara athie guthukuma na njira ya maheni kirimo giothe agucemania nakio nikiri uranwo na mbia ciakio maheni masoundaga very convincing tondu andu aya ni ta mathomeire maheni undu uria ungi ona ni tugaga lies are sweeter than truth tondu andu ni mendire kuhenio muno niki andu mayurite na guku marite miraini makarutirwo ciama itari ciama na makaragurirwo nie mwarimu mucio ni njui mihaka yakwa na muno atumia ni mahuraga thimu cia muthemba uyu yes nie ndakuhurira ndungata ya Ngai tondu nie ndina mathina ngoretwo na muna ni ngwenda undeithie nie mani ndahikire nie mwene ndire muhiku muiritu wakwa ni arageire mwana guku thina uyu mundu wa Ngai ni ngwenda unjura tugwika utweherere o rimwe ndimwiraga ndire muraguri ni wira wakwa ni wa gutarana na kuhunjia kiugo kia Ngai arenda amenye na kesho we aregire kuhikana kidanda ndiari muciare ndiari kuo nigetha njuke uguo ndimwire ona nyukwa aregire kuhikana gitumi giki nayo wagire kuhikana giki akwa ni arume maregire njike atia ni ndie muraguri ndimwiraga point blank no tondu andu ni mendire maheni arenda ndimwire andu mere 5,000 ona ni aranjira ni okire unginjitia mundu wa Ngai ni ndihariirie ni gugutumira nigetha ngitire ciana ciakwa thina uyu riu ko ndimuhenania ahenania metagia mbia icio
agacoka akamwira aturia gwika nigetha honokie ruciaro rwake. Nie ndire wara-ini iyo. Na gukore andu mekaga undu ucio hihi genuinely, na ukorwo mekuo moi, nie ndire umwe wao, nie ndire muraguri. Mwarimu mucio tondu andu ni mendire muno kuhenio. Maheni mau mundu ucio arenda gutungana namo. Yes. Etio nguku njiruchi nginya maguru na nginya githuku kia nguku giko gikiiru. Athiuruke muno agikamiana. Takuhia hake nguku iro amirinde uiro-ini. Akienda guthi kuhenio. No ni kuri nama. Mundu angienda uhoro wa mari wikuo. No andu ni mendire maheni gukira ma. Rumuri mucio ndirakorire nginya maheni ri ati mundu uyu ukoragwo na uhoro uyu wa maheni ni akoragwo na kindu twitaga repetitiveness kana vagueness. Ito ni mundu ukwenda guikara gicokagira tuheni turia henaniria akiona kindu natuo. Ekwenda guikara gicokagira tumaheni tu. Ni agukuhenia na ariganirwo ni arakwirite kaundu kau. Na agacorete wega akariganirwo ni arakwirite. Ito ni andu agwicokera. Tondu tumaheni tu aririire. Ekwenda guikara tucokagira nigetha arire. Undu uria ungiri andu aya metagwo a maheni ni andu nginya ene mateihokaga wene. Ukori mundu ini na aka wajirite ona akuria nie. Ukigwa mundu urakuria nie na niwe ndirariria. Mundu wa gukuria nie. Akiri turikiri nawe ithueri mwarimu mucio. Na mwarimu mucio ni wajirite ni uri ndehereirie imata nie. Ona atakimenyaga maria aritie manahe na niti. Ndamenyaga nginya maria ahenanirie nginya. Riu taru tukiaria nawe unjuragie niiri kari ungidirera. Even common sense. Hatakiri mundu wa gatatu haha. Ako twe nawe ithueri na niwe ndorete niwe ndirera ri. Utinde ukinjuria nie. Na makiaria andu acio makwira woguo nie wanyona haha ri. Hatakiri mundu ungitwe nawe. You see? Nginya we mwene ndeihokaga. To ndamenyaga ni ati ugite mangi ni mariganagira. Ona no akweka rugano acoka amuria kuria ni niki ndakwirite oguo. Akiri mundu wa maheni. Kana ona ukimuria taririkana akamba gwicokera henanitie ate. Oh yes. Yes. Tadirikania horo ucio. No nwe wakwirite. Ndu arakwirwo muririkanie. Atakiri horo wa monake akiriganirwo. Tondu mona ndenda gu support ndingi mahena nagia nginya makehenia wene. Undu rio ndirakorire wa bata muno mwarimu mucio ri andu a hindi ciothe maturaga na defense mechanism. Mundu aturaga defendaga tondu ndaramenya kana niri oigite oguo kana niri ekite oguo. Ni mundu wiraga kaundu akanjia defense immediately ona ndaramenya niki are defend. Tondu ni amenyerie kuhenania. Ungigakora mundu wendaga defense ida ciothe. Tarugire twambiriria nawe handu njirire ati he mundu roigire ni ndahitirie. Yes. Ati kwi maheni mahonoku. Nyanjirie gukwira atia. Ni sore. Ako mundu ucio nindamuhitiirie ndauga sore. Niki ndire no ndirekwa. You see? Kono ndo maheni ngianjirie na kwi defend ona itamenyete niki urouga. Yes. Naru na itamenyete niki urouga ni ni nyambite kuhera. You see? Andu a maheni matiheraga. Tondu ahera ni akumenyo ni gukihenania henanitie. Tondu ni no njira mundu sore. Ta he mundu urandumeire rugano raihu muno haha rwigie maheni. Mundu ucio ndathikiriria ndathoma rugano ruto ni ndatikire time ngithoma ri. Ni mundu onake wikite uthuthuria munene muno. No riu ri tuoranirwo nake tondu he kundu arageria kunyonia maheni wega wa maheni. Mwarimu mucio gutire wega wa kindu kiuru. Wega wa kindu kiuru ni ati no kiuru ona hindi yo kihana ta gikwenda kwiyagirithia. Na nikio tariu undu wothe ungiakwo na muthingi wa maheni. Yes. Ukioteti na muthingi wa maheni abunge ni maugaga gwika. Yes. Na nioi mutaratara ucio thiaga no wage kuingirana. Yes. Mundu athia tamu imwe. Itondu ni makiumira. Utakia ta guturo henanagia. Ohenagia mundu riu akohiga. In fact undu ngindira korire wigia andu ya maheni ri ni andu mageragia nginya gucenjia topic na ihenya muno. Ungirehega topic koria akuhenirie. Mundu ucio acenjagia kaundu kau ihenya itheri. Na akajia kwaria ndeto ingi ukarigo ndeto iria ngumuritie ni atana iguai kana gwathia atia.
akire kuhenio wahenetio riu arenda mwarie maundu mangi tondu horo ucio ni muhituke andu ani andu mamoragira nginya ciuria riu kigeria kumuria itwaritie atia nawe horo wa undu muna ukaigwa mundu ucio kuriagera tikiuria giaku atanaigwa no ni urira tondu horo ria guo wama ni aretigira gukwira guo riu no ageririe kurira ati ni wanjirite ni kunjethera miti 5 oh yes na andu ani mendete confrontation muno yes ungihana to kugeria kumuingira aigwe hari ogerete ni mundu ungirehe horo wa ngarari na ngui nyingi muno nginyo nawe ugatigana na horo ucio akondu ketutigana na horo ucio wicirie muno we ukiaria maundu mamwe kaigithirire hau reke ndeto icio ikinye hau adamani akiri andu abara horo ni muingi muno mwarimu mucio na niguigua ndihota kurikia tondu ni ndireciretie maundu maingi muno nginya kwi mithemba ya maheni mwarimu mucwe hau ni hega na riu tutihota kwaria maundu macio mothe no riu ndakwirire atiriri gutire hindi tukaria undu tutuike twaria maria mothe megi undu ucio na ndagika iria nini tuheagwo guku kwa Inoro wina undu ukwendaga kuga ndauga ni hega na mutumia wa ndagitari Kamau ri uriku ndagitari